Nĩ ndĩrirĩte gũkorwo atĩ kanitha nĩ wanyitire itemi harĩ kũmbwo gwa thirikari ĩno, no ĩndĩ thirikari o ĩno ĩgacoka kwaga gũthikĩrĩria mũingĩ. Ti ciugo ciakwa ĩndĩ nĩ cia mũtungatĩri wa kanitha wa PCEA Kahawa Wendani Paul Kĩbiro, ũrĩa ugĩte kanitha rĩu ũbatiĩ kũnyita itemi harĩ gũthomithia mũingĩ bata wa gũtua matua ma bata, ĩndĩ ti gũthing'ĩrĩria mũingĩ gũtua matua maya na mũno makĩria ma ũtongoria na ũteti. I feel sorry. As an individual, I repent. I do repent because of what the church did, which is wrong. Which is wrong. The current regime nĩ ĩletete bũrũri thĩ, the people feel let down by the current regime ya leadership ya thirikari, na ũndũ ũrĩa ingiuga mathikĩrĩrie ũrĩa mũingĩ ũrauga. Number two, the church should not play the role of directing the people. Let people be given opportunity to exercise their free will. Arũmĩrĩri a kanitha ũyũ onao makiuga thogora wa mũtũrĩre wĩ igũrũ na no kũhinyĩrĩrĩka Akenya marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Atongoria acio othe mathurirwo marĩa marĩ itĩ-inĩ iria nene kaingĩ matũraga mokaga makanitha-inĩ nĩgetha magerie gũcaria kura kuma kuo. Koguo rĩ, kanitha ũnyitanĩte na wananchi arĩa angĩ me gũkũ matũra-inĩ na matũra marĩa mangĩ rĩ, nĩ magĩrĩire nĩ gũthikĩrĩrio nĩ thirikari. Mũtũrĩre ũritũhĩte mũno tondũ okorwo no irio nĩ igĩte goro mũno ona maica. No tũmahoe metĩkĩre kũnyihanyihia mũrigo kũrĩ mũndũ wa kawaida. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 5 ya parish ĩno ya PCEA Kahawa Wendani. Kanitha ũyũ wa PCEA Kahawa Wendani ugĩte no ũgũthiĩ na mbere na gũkorwo ũrĩ kĩonereria kĩega gĩa gũtambia wendani gatagatĩ ka Akristiano gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, Wendani Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.